Mimi naitwa Senator Karen Nyamu. Leo ni kumoto mazee. Na jinga kiaria ukamo. Gatho cia mwanya mwiroreri witu wa Jos Kenya TV oringi thiini wa ceceni-ino njitikiria gunyitio geni nigetha tugithi na mbere gukumenyithia mohoro mothe maria marahanika thiini wa nenda citu cio kinyaniria na ngihoka ati we wi thayu wa mwathani kuria mwena wa Facebook mwiroreri o ta mohoro ria marakiumira kuria mwena wa nenda cio kinyaniria ni ati Facebook page ya mundu gwitwo kana blogger o gwitwo Simon Mwangi Muthiora ni ikoretwo terminated. Turakiuga ati page irari na makiria ma followers kana aromereri 188 ni ikoretwo terminated kana akorwo ikieherio kuria mwena wa Facebook. Na riu ndeto ino ni irikitie kumira na ungigeria we ta murumereri wake kugeria go search Facebook page ya Simon Mwangi Muthiora ni iraga na gitumi kia maundu maya mothe ni kihotekete gukorwo gikimenyekana. No kamwira gwirite gitumi kia maundu maya mothe reke gwerethere we utoe Simon Mwangi Muthiora. No, Simon Mwangi Muthiora ni blogger uria wagithiaga na mbere na hashtag ya Justice for Jeff kuonerera ati kamwana ga gwitwo Jeff Mwathi ni kona kihoto giake na kuona ati aria mahusikite kana aria mahusikite na gikuo kia muri gwitwo Jeff Mwathi ni makorirwo maikio ngono. Na riu ndeto ino mwiroreri ukirikane o thutha wa maundu maya mothe kumira mundu gwitwo DJ Fatu ni akorirwo cleared na akionekana yendari na mahitia o to ria andu aingi muno makiuga kure nende nicio kinyaniria ati DJ Fatu ati niwe wahusikire na maundu maya. Na mwiroreri thutha wa maundu maya njitikiria ngwire ati umwe wa andu kure mwena wa Facebook ni marikitie kuruta ndumereri ino na magacoka makiuga atiriri Facebook deactivate Simon Mwangi Muthiora's page with 188k followers. The blogger has 3 pending court cases originating from his page. He is the man behind the late Jeff's Mwathi story. Macho ni maundu maria Eric Mboya umwe wa romereri agicokete kana arikitie kuga kule nende nicio kinyaniria. Na ndikwe we murereri kana ni ukiobservate kana ni ukirikitie gukiona ati page ino ya romereri hakuhi 188 matikiri ho ringi. Njira thiini wa comment section tuona na kaida kangi gatari karaya.